Nasifiwe. Nĩ kiumia kĩngĩ twĩnakĩo nĩgetha tũgoce Ngai, nĩgetha twambĩrĩrie Ngai, nĩgetha tũmwĩre ũrĩa agĩrĩire, nĩgetha twanĩrĩre na tuge nĩ mũhotani, nĩ atũhotanĩire. Nĩ kiumia kĩngĩ kĩega. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũinithio rwĩmbo rũmwe, korasi ĩmwe, na nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo gĩitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya, makofi Yesu. Gai wakwa, Gai wakwa, Gai wakwa wewa magegania. Ithe wa Mwathani to Jesu Kristo, o we wambire thĩ ĩno na igũrũ, ũgĩciũmba na rĩĩtwa rĩaku Ithe witũ wa matu-inĩ. We ũihũirwo nĩ tha igũrũ ritũ rũcinĩ rwega, we ũihũirwo nĩ wendo igũrũ ritũ rũcinĩ rwega. Ũicũthĩrĩria Ngai twĩ mbere yaku, tiga nĩwe tũtingĩrĩ muoyo, tiga nĩwe tũtingĩraria, ona tũtingĩrakũgoca na gũkũinĩra, ĩndĩ twĩho nĩ ũndũ wa gũtũgũra na thakame yaku. Twĩ muoyo nĩ ũhoti wa thakame Jesu. Nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwega, ndakũmbararia nĩ ũndũ nĩ wagĩrĩire, ndagũkumia nĩ ũndũ nĩ wagĩrĩire mũthamaki, nĩ ũndũ thĩ ĩno na igũrũ gũtirĩ ũngĩ wa kũgoca, thĩ ĩno na igũrũ gũtirĩ ũngĩ wa kwambararia, thĩ ĩno na igũrũ gũtirĩ ũngĩ wa gũkumia, o tiga we ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Nĩ wega Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩwe wagĩrĩire mũno Jehova, nĩwe ũtũgĩrĩte mũno Jehova, nĩwe wambararĩkĩte mũno thĩ na igũrũ. Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova nĩwe tũrakwambararia, igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩwe tũragoca, ona gũtari ũrĩa gũtariĩ Ngai, ũgũtũra ũrĩ o Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ rwega, ona ngĩrehe ndungata ciaku, ona ciana ciaku mbere yaku Jesu. Ngahova mũthamaki mwena hinya, nĩ ũmoyo mũndũ rita rĩake, nĩwe ngoro ciao Jesu, nĩwe Ngai mũthamaki kĩrĩro kĩa mĩoyo yao, nĩwe Ngai itũ kĩrĩa kĩmĩtũmire moke nyũmba yaku. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũtũĩ wega, nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ ũndũ nĩ ũtũheire kanya tũtũre muoyo, watũhe kanya ka mĩhũmũ mũringi wa ciama, atĩ tũkorwo ho nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we,
tukorwo ho nigetha tuigue kuma kuri we Jesu muthamaki nigetha Ngai tukorane nawe Jehova mutura muoyo na nigetha Ngai tutuike kurathimwo niwe ni twagutia we uturaga uria uturaga kigongona kia uthingu ri giti-ini kia unene amukira ngumo ciothe na ugoci Jehova mutura muoyo amukira kwambaririka guothe Jehova uturaga muoyo amukira gutika ni undu wi Ngai uria wama ni ndagugoca rucini ruru rwega ni ndagutia rucini ruru rwega ithe witu orogocwo na uroturirwo mbere yaku Ngai ni tweka hari we ongineana ngoro muoyo hari we Jesu thiini wa ritwa riaku Ngai ithe witu ni nguhoya tuohere mehia maitu twi mbere yaku ni undu turi ehia Jesu ni undu ni tumite wega-ini waku muthamaki ni undu ni twagite gutia uge waku Jesu ona tukaga gutia mathani maku muthamaki ona tukaga guthie na mithiire iria kugocithagia o Jesu we uturaga muoyo ni ngurehe umwe rita riake mbere ya giti giaku kia unene Jesu we utugurite na thakame yaku ya goro ukitura njira haria atari njira Jehova na nigetha tukage mbere yaku kwera mehia maitu Murungu mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo we utugurite na thakame yaku Ngai ithe witũ ndaneona ũmwe gĩtĩ-inĩ kia ũnene cũthĩrĩria twĩ mũtharaba-inĩ twahoya kuoherwo mehia maitũ nĩwe twahoya kũrekerwo nĩwe kũrĩa tumĩte wega-inĩ waku twahoya gũtherio ngoro citũ nĩwe Jesu mũthamaki nĩ ũndũ nĩwe thakame ya goro ũtheragia mehia maitũ nĩyo thakame ya goro Jesu tuoheraga ona tũgatua ciana ciaku kũna mũthamaki nĩ tondũ ũrauga arĩa Ngai magwĩtĩkĩtie arĩa woheire Jesu mũthamaki ũkauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 8 mũhari wa mbere atĩ Ngai tiagũcirithio rĩngĩ ndahoya Ngai ũtũiguĩre tha ũtũtue ciana ciaku rũcinĩ rwega na nigetha tũtuĩke gwĩtĩkĩrĩka nĩwe rũcinĩ rũrũ rwega nĩ wega Ngai ithe witũ amũkĩra ngatho amukira ngumo ciothe na ugoci wothe ni undu tiga niwe Ngai tiga ni thakame yaku Jesu tiga ni thakame yaku tutingire na tha ciaku muthamaki tiga ni thakame yaku tutingire arathime tiga ni thakame yaku tutingire na thayo indi ni thakame yaku Jesu wa matu-inĩ oro amukira ngatho ciothe na ngumo na ugoci thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu mũtũra muoyo nĩ ngũneana bũrũri guoko-inĩ gwaku Jehova mũthamaki bũrũri ũyũ nĩwe ũtũhete ndaũrehe guoko-inĩ gwaku Jesu mũtũra muoyo Ngai ithe witũ bũrũri ũyũ Ngai nĩ ũkwenderea nĩ gũkũgĩa Ngai na kwenderea mũthamaki ona ikonomi no ĩgũkũra nĩ tondũ wĩ muoyo Ngai ithe witũ ndũgũtiganĩria bũrũri ũyũ na ihinda rĩrĩ ritũ Jehova nĩ tondũ nĩ tuonete thayũ mũnene nĩ tuonete ona ũtonga bũrũri-inĩ Jesu nĩ wĩkĩte maũndũ ma magegania Ngai ithe witũ ona wa gũtũma Ngai ndũrĩrĩ citũranie na thayũ o gwata na ihinda rĩrĩ Jesu nĩ tũrakwambararia nĩ tũkauga nĩ wagĩrĩire nĩwe wagĩrĩire thĩ na igũrũ gũtirĩ ũngĩ wa kũgoca nĩwe wagĩrĩire nĩ ũndũ wa wega waku ngumo na ugoci gũcokerera Ngai ithe witũ Jehova we ũtũraga muoyo nĩ ngũririkana ona arĩa me mathibitarĩ gwata arĩa me mĩciĩ mũthamaki arwaru mũthamaki wĩtagwo Jehova Rafa ũhonanagia nĩwe ũtũhonagia ndwari citũ ciothe Ngai nĩwe ũtũhonagia mĩrimũ yothe mũthamaki ũka Ngai ũigĩrwo andũ aku tha ũka ũringe ciama Jesu o ta ũrĩa waringire kana Galili mũthamaki andũ magĩgwĩtĩkia na magĩgwĩtigĩra Ngai ona rĩu nĩ ũkũringa ciama ciohonania nĩ ũkũhonia arĩa arwaru Ngai matũre makũgocete nĩ ũkũmahonia Ngai mauge nĩwe Jesu atĩ nĩ makoranĩte no cionanagia Jesu ringa ciama ciaku Ngai mũthamaki mahe thayũ makũgoce rĩngĩ rehe gĩkeno rĩngĩ ũtũũro-inĩ wao nĩ ũndũ wĩ Ngai ũrĩa wĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ gwata bamĩrĩ citũ gwata ciana citũ athuri ona atumia ndamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai nĩwe ũtũthondekagĩra mĩciĩ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ nĩwe mwambĩrĩria wa mĩciĩ mũthamaki Jehova we ũtũũraga muoyo twetie thayũ wa mũciĩ mũthamaki twetie ngwatanĩro njega twetie ũrũmwe mwega Ngai nĩ twetie ũrehe thayũ ũrĩa wama twetie ũrehe gũkiranĩrĩrio na ihinda rĩrĩ ritũ kũrĩa andũ magĩte mbeca mũthamaki angĩ magabutwo mawĩra mũthamaki gũkaga kũrĩa mangĩruta gĩa kũrĩa na kũnyua Jesu we ndũhotagwo
nduhotekekaga wi Ngai niwe uturathimaga Jehova Jire niwe utuheaga Jehova Jire ukamuthamaki athamaki ureithia mĩciĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku korana na mabatara maitũ nĩ ũndũ wĩ Ngai reithia mĩciĩ itũ nĩ ũndũ wĩ Ngai tongoria mĩciĩ itũ we Ngai tũmũtũra muoyo tũrũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ wega Ngai ithe witũ nĩwe twĩhokete we rĩũrĩro ritũ we hinya witũ Ngai ona we ũtũũro witũ tũrĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ndũgatũme tũnyarirĩke Ngai eke Ngai tũkuone we ũtũũraga muoyo gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na ithuĩ tũtuĩke a kũihũrĩrĩka nĩ wega tũtuĩke a kũihũrĩrwo na irathimo tũtuĩke a kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ ngũkũhoeca nĩ ũndũ wa ciana citũ youth kũrĩa guothe marĩ ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ Jesu nĩ ndamaneana kũrĩhe muthamaki wa thamaki ona ngĩhera mehia igũrũ wa itũũra rĩa Membure muthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku kũrĩa Ngai ithe witũ anake na airĩtu angĩmorĩire maũndũ-inĩ muthamaki matarakũgocithia Jesu nĩ wonaga Ngai ithe witũ twahera mehia maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahera mehia ma itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tuohere Ngai ithe witũ kũrĩa andũ maumĩte wega-inĩ waku kũrĩa Ngai andũ magĩte gũkũgoca Jesu mageka maũndũ matarĩ ũgoci Ngai ithe witũ kũrĩa kũgĩte na maũndũ ma ũrathoni Jesu wa matu-inĩ ui Jesu wa matu-inĩ ici no ciana citũ Ngai twakũhoya ũcigucie na kũrĩ we wĩirithagĩria ng'ondu ciaku Jesu aya matikũra nĩ ũndũ nĩ ciana ciaku cia ũthamaki twamagucia kũrĩ we ũtũũraga muoyo Jehova mũthamaki nao matuĩke a gũkwĩrirĩra nĩ ũndũ wĩ Ngai matuĩke a gũkwĩrirĩra we ũtũũraga muoyo Jesu aya matigũthira nĩ ũndũ tũhete marĩ a kĩrathimo Jesu mũthamaki nĩ megũtũũra muoyo makumenye Ngai nĩ megũtũũra muoyo makumbũre mũthamaki Jesu magucie kũrĩ we mũthamaki wa thamaki ũhoti-inĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo Jehova nĩ ngũhera mehia mũhonokio witũ kũrĩa tumĩte wega-inĩ waku Jesu tũkauma wega-inĩ waku tũgeka maũndũ matarĩ ũgoci maitho-inĩ maku tuohere mehia mothe mũhonokio witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku theria meciria maitũ mĩonere ya maũndũ mũthamaki na ngoro citũ ona mĩthiĩre itũ Ngai ithe witũ mĩtherie na thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩingĩhera mehia mũthamaki ma andũ arĩa waheire wĩigĩrĩrĩki ui mũthamaki angĩ ũkĩmatua nabii arĩa angĩ ũkĩmatua apostle Jesu angĩ ũkĩmatua pastor na angĩ ũkĩmatua evangelist angĩ ũkĩmahe gũtwarimũ wa kiugo gĩaku ĩndĩ Jesu nĩ magĩte kũrĩithia ng'ondu ciaku Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Jesu nĩingĩhera mehia mao maiguĩre tha Ngai kũrĩa mangĩkorwo maumĩte wega-inĩ waku maiguĩre tha kũrĩa Ngai matiganĩire ũhoro ũrĩa wa ma maiguĩre tha ihinda rĩrĩ Ngai mũthamaki we Ngai nĩ ũkũmarĩithia nĩ ũndũ wĩ Ngai na no ũkũmahe kiugo gĩaku Jesu ona kĩo gĩtuĩke gĩa kwaria thĩinĩ wao magucie na thakame yaku Jesu angĩ maremetwo nĩ ũndũ wa kwaga mbeca angĩ makaremwo gũkinyĩra kũrĩa mangĩhunjia nĩ ũndũ wa moritũ Ngai ithe witũ mũthamaki maiguĩre tha ũtuĩke Ngai wa kũmahe ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio Jehova nĩ wega nĩ ndakwambararia nĩ wega waku no tugi ndakwambararia nĩ tha ciaku na wendo waku igũrũ rĩa muoyo witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova we ũtũũraga muoyo nĩ ngũneana gĩthomo kĩa ũmũthĩ guoko-inĩ gwaku ũtũtongorie Ngai ona ũrĩithia ngoro citũ na kiugo gĩaku ũrĩa ũharĩrĩirie gũtũhe kiugo gĩaku Ngai ithe witũ eke Ngai ithe witũ mũhumbe riri waku na nĩgetha kiugo gĩaku Jesu gĩtuĩke gĩa kũingĩra thĩinĩ wa ngoro citũ ona gĩtuĩke mĩthithũ ĩrĩa ya ma na nĩgetha gĩthuthundage thĩinĩ wa ngoro na meciria na nĩgetha tũgaikara ta ũrĩa wendete ĩtiwe werire Ayahudi aku Jesu arĩa magwĩtĩkirie atĩ nĩ matuĩkĩte arutwo aku kũna na ũkiuga nĩ mekũigua ũhoro ũrĩa wa ma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 8 mũhari wa 31 atĩ nao nĩ megũkorwo kombo-inĩ ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ ũtũma ithuĩ tũkorwo kombo-inĩ wa wĩhia kũgerera kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ gĩrehe gĩkeno rĩngĩ ũrehe thayũ rĩngĩ ũrehe Ngai wĩtĩkio mũrũmu rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo nĩ wega Ngai ithe witũ mũtũũra muoyo twanyiha harĩ we tũkwĩhokete Ngai atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ merũ thĩinĩ witũ atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũgwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa ũtũũro witũ nĩ ũgũtũma tũgĩe na wĩtĩkio mũrũmu rĩngĩ
nĩ ũgũtũma tũkũmathe na hinya mwerũ ona kũhana ũrĩa kũhana thĩinĩ wa Kenya Jesu gwata mũrimũ ũyũ wa korona ũhana tarĩ mũkuru Ngai nĩ menyete thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene nĩ ũkwara theri thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu tũtikũgirĩrĩka gũkũgoca tũtikũgirĩrĩka gũthoma kiugo gĩaku tũtingĩgirĩrĩka gũkũhoya Jesu igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ ithuĩ tũgũtũra tũrũgamĩte na ũhoro ũcio wa ma tũgũtũra tũkũgocaga na tũgũkumagia nĩ tũramenya atĩ Ngai nĩ ũkũrehe ũtheri rĩngĩ nĩ ũndũ ũihũirwo nĩ ũhoti na hinya Jesu nĩ wega Ngai ithe witũ we nĩ wagĩrĩire Ngai we nĩ wagĩrĩire Jehova amũkĩra ngatho ciothe ngumo na ũgoci gĩtũhe kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega ona rĩrĩa tũrĩtigana kuma gĩikaro gĩkĩ nyũmba-inĩ yaku eke wiki yothe kĩambĩrĩria rũciũ Jesu ũtuĩke wa gũtũhotanĩra ũtuĩke wa gũtũihũrĩrĩria na makĩria ũgatũma tũkũmathe makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu ndakĩhoya ndĩ mbere yaku rũcinĩ rwega ndĩnyihĩte harĩ we Ngai ngĩgũthaitha we ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene niĩ ndĩrĩ o gũkũ thĩ Ngai ngĩkũrĩrĩra Jesu matu-inĩ we ũhingagia mahoya nĩ ũndũ nĩ ũmaiguĩte Ngai ndakwĩhoya Ngai ũnjiguĩre tha na kũhingia mahoya maya ũtuĩke wa gũtũrĩithia na ũrĩithio waku Ngai ũtuĩke wa gũtwenda makĩria Jesu tũhe tha ciaku Ngai ũtũhe tha cia ũthingu Jesu ũtũhe tha cia gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ũtũhe tha ciaku cia kũihũrĩrio nĩwe ũtũhe tha cia kwendeka nĩwe Jesu Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ ndahoya ndĩ mbere yaku Ngai ngĩkũrĩra ndĩ gũkũ thĩ we wĩikarĩte gĩtĩ kĩa ũnene ndakwĩhoya ũtuĩke wa gũtũtegera matũ Jesu ona kũigua mahoya maya Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ kũhoya ndahoya rĩtwa-inĩ rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu Kristo na Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho ithe witũ wa matu-inĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o tũrĩa na ithuĩ twagĩraga matwĩhagia ndũgatware ũge no ũtũhonokie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩtũthiĩte wega. Ngai tũthome ciugo iria igũtũtongoria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. No rĩrĩ rĩu we Jakubu Jehova ũcio watũmire ũgĩe na muoyo egũkwĩra ũũ onawe Isiraeli rĩ ũrĩa wakũmbire ekuga atĩrĩ ũmenya wĩtigĩre nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ ngũkũrĩte ningĩ ngwĩtĩte na ũndũ wa gũkũgweta rĩtwa rĩaku we nĩwe wakwa. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũrũgama na igũrũ tũinithio rwĩmbo rũmwe nĩgetha twĩte registrar atũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ. Tũinithie rwĩmbo rũmwe tu nĩ tondũ acio moka macereirwo na nĩgetha tũkĩrathimanĩrio twĩ hamwe. Makofi kwa Bwana Yesu. Jesu nĩngwendete we kĩndũ gĩakwa ũhoro wa menya nĩ waninĩrie mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesu we gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ korotona no ona kana kwe nĩndĩrĩkenaga na ndigatiga tũtigwo nawe
Bwana asifiwe kanisa. Ngai ni mwega hindi ciothe. Amen. Toka biru rucini rwa muthenya honokete Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Handũ-inĩ ha kanitha nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kerĩ, mũigue atĩ mwĩ harĩa hagĩrĩire na no twĩhoka Ngai nĩ wa gũtwarĩria tondũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũratongorio nĩ andũ a evangelism na nĩ mathiĩte wega, katũma appreciate. Muthenya wa kiumia gĩthomo gĩgatongorio nĩ JAMA PCMF na nĩ tũgũkĩmoria meharĩrĩrie nĩgetha magakĩhota gũtũtongoria na mũbango mwega. Nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ twĩna one of our elder ũrĩa ũratũrĩithia mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwenda kuma welcome hamwe na mũtumia wake Elder Samuel. Karibuni nyumbani. Appreciate Elder Samuel. Thank you. Nituthiĩte wega, so far so good, na no tũrathiĩ na mbere na kũmũringĩrĩria, tũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa tũhetwo, na nĩ tũkwenda kũmũringĩrĩria atĩ kwĩ andũ matararũmĩrĩra maũndũ marĩa tũhetwo. Tũkĩingĩra harĩa gate, wandĩkwo rĩtwa rĩaku, wĩthambe moko, wethamba moko, he namba ĩrĩa ũkũheo kaindĩrĩ na gĩtĩo kĩingĩ mũno. Namba ĩyo ũkũheo, ũke wethe gĩtĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo namba ĩyo, ũikarĩre gĩtĩ kĩu, na tweka maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũrĩ handũ harĩa hagĩrĩire. No tũgũthiĩ na mbere na kũririkana nginya marĩ mũciĩ na kũmawero kamũthĩ na gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, ona mũrĩ o kũu mũciĩ twĩ hamwe, na nĩtwendekire Ngai no akũmũkinyĩra nĩ tondũ nĩ Ngai mũhokeku. Twĩna marũa mehama kuma youth na ngũmathoma ũrĩa matariĩ from the Youth Summit 24th to 30th August 2020. Receive Christian greetings. The Y Summit 2020 is the annual National Youth Conference that will be held on date indicated above. This is the first virtual conference of its kind whose purpose is to shape the next generation. The theme of this year is taken from Judges 6:14. We are called champions. Your attention is drawn to change the dates from 10th to 16th to 24th to 30th August 2020. The virtual conference will run for an entire week and every day will be structured in the following format. Marũa maya nĩ ma Youth Summit kana nĩ kĩũngano kĩa andũ anini, na nĩ marerwo atĩ kĩũngano nĩ gĩcenjetie kuma tarĩki 10 nginya mweri 16 gĩgekĩrwo mweri 24 na nginya mweri 30. Koguo ayuthi nĩ njũĩ nĩ maramenya maũndũ maya, nĩ njũĩ nĩ makũmeathĩkĩra na makerwo programu ĩrĩa maũkorwo marĩ nayo nĩ marĩkoragwo na devotions, na nĩ marĩkoragwo na breakfast shows na plenary session, na nĩ marĩkoragwo na mtandao thĩinĩ wa Facebook na Zoom, na nĩ marĩkoragwo na panel discussion, na nĩ maracoka makorwo mena live worship sessions. Makauga mũthenya wa mbere magatongorio nĩ theme ĩrauga just do it, ĩka. Mũthenya wa kerĩ bring it. Mũthenya wa gatatũ matongorie nĩ theme ĩrauga come out of it, come out of it. Ũcio nĩ ũndũ wa arĩa magĩkorwo marĩ in depression kana thĩinĩ wa ũhũthĩri wa ndawa, nĩkĩo marauga come out of it. Mũthenya wa kana makauga like and subscribe it and share. Mũthenya wa gatano makauga get it clean. Mũthenya wa juma makauga focus on teens, na mũthenya wa kiumia nĩ magakorwo na service ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩmemerekio thĩinĩ wa session ya CAC TV, na marũa maya maumĩte head office na mandĩkĩtwo through nĩ Reverend Paul Kariuki, Deputy Secretary. Koguo your Youth Summit, it will start from 24th to 30th August 2020. Twina marũa mangĩ maumĩte head office, PCA guideline first phase public worship gathering during COVID-19. Amũkĩra ngeithi nyingĩ cia wendo wa Mwathani. As we continue to urge us to be prayerful and act responsibly because as a people of faith, we know God is aware of what we are going through, and we continue to give us the required grace and make us for our deliverance. Maya nĩ marũa marandĩkĩra members atĩ Ngai nĩ mũhokeku, na tũgĩthiĩ maũndũ marĩa tũkĩgerera atĩ Ngai no agũthiĩ na mbere na gũtũhe ũhotani
twathi na mbere na kuhoya na hena maundu maria makiritwo maheanitwo maria kanitha wagirire gukorwo ukirumirira. Undu wa mbere ni members othe ni mara encouragewo to strictly follow the Ministry of Health guidelines, kurumirira mawatho maria maheanitwo ni Ministry ya Health. Undu wa keri ciungano-ini ciothe kana makathini mothe andu makorwo maki-observe uhoro wa 1.5 meters wa gutigwo uhoro wa ukuhaniriria na makerwo undu ucio uri gaidagwo ni muigana wa kanitha uria eigana. Undu wa gatatu ni the time of worship service, mathaa ma kuhoya ni ithaa rimwe na nuthu, icio ni ndagika 90. Undu wa kana the minimum age for those who be attending aria marikoragwo magitendisa a service ni kuma miaka 6 nginya 65, from 6 years to 65 years age. Undu wa gatatu ni hand washing before and after the worship be upheld, ni uhoro wa gwithamba moko mbere ya githomo na after githomo. Undu ucio ungi ni we continue to make use of thermograms and keeping proper record, ni uhoro wa guthina mbere na guthimo temperature na go keep record. Nikio turarigiriria members ndukanaingire haria murango tuhenete record yaku na your contacts ni undu wa wagiriru. Undu ucio ungi ni andu aria maiko hihi ni andu akuru na mundu iko ndari na mundu murwaru na mundu wina any other condition, ka mundu aigua hihi ugima wake wa mwiri ti mwega, ni mararigiririo maikare kanitha-ini nginya hindi ria mundu uri gikorwo wina ugima mwega wa mwiri. Namba ya andu aria magirire ku attend koni ciungano-ini na kuma thiko-ini iratuika no 100, no mahiki-ini guticenjetie, it remain the same it was. Na maka discourage uhoro wa ciungano-ini andu gukorwo makiria irio na makauga ati ri andu makuria irio ni kurakorwo kwina mieke mingi andu kwamukira mirimo, koguo ni mana discourage kana makagiria uhoro wa andu mari kiungano-ini gukorwo makiria irio. Na makauga let us continue to emphasize to all especially young people desist from any actions. Tuthi na mbere na kurigiriria andu anini mathi na mbere na kurumirira maundu maya nigetha andu anini matikanekire miturire ya andu aria akuru ugwati-ini, tondu andu anini nio maratambia murimu uyu. Koguo ati ugikorwo ni ukumagara umagare na uthii wigitirite, na ugikorwo to muhaka umagare ni wega uikare gwaku mucii. Marua maya mandikitwo ni Secretary General na niwe Reverend Paulo Kariuki, na maundu macio ni tukumarumirira. Muthenya wa Sunday githomo gikambia thaa 2:30 nginya thaa 4. Kiu ni githomo kia mbere. Githomo gia keri tukambiriria thaa 4:30 nginya thaa 6, ngetha tuhote ku just that 1.5 hour icio tuhetwo. Na no wega tugithi na mbere na kurigiriria andu moke githomo turaia kanitha ikahingurwo ri kanitha ni irahingurirwo, andu matige gukorwo makiuga andu matige guoya, tondu nyumba-ini ya Ngai ku ni ku andu mangiurira. Wikorwo ni uthiaga wira waikara mathaa 8 na ndu complainaga, angi magathi nginya thoko, angi magathi nginya na makari, na koguo othe guti mundu ra complain. So let us not be complaining when you are in the house of God. Nyumba-ini ya Ngai ku ni ku andu mangiurira na morano na maundu mothe maria maiko mari moru. Koguo turathi na mbere na kumwira ati githomo ni gicoketwo na namba ni namba ti limited, tondu riu twiritwo namba muigana wa kanitha niguo uri determinaga namba iria mwagirwo kwa mwinayo. Na tondu kanitha itu ni munene twarigiria members ni tume micii-ini tuke kanitha, tondu Ngai ni atuiguiriire tha na agaturirikana ndigutinda na kigwatio, tondu maundu mothe maria tuhetwo ni thirikari ni turamarumirira na tweka maundu macio mothe Ngai no ari turathimaga. Koguo nara mari mucii wiko uri na ukuru wa miaka 16 nginya 65 na nduri na thina wa mwiri o wothe, nduri na kigwatio riu ya kuga ati nduguthi nyumba-ini ya Ngai ni tondu wa murimu. Nyumba-ini ya Ngai ni kwega mundu angiurira. Koguo riu guoya uthire ni tondu Ngai ni atulirikanite. Ngai amuke maundu mega na muhe wiki njega. God bless you. Ni ihinda ria wiheani tugutongorio ni Elder Jane. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndi mwega ni honokete ona ihinda riri na ngaigua gukenera Mwathani ni tondu ni mwega na ni mwihokeku. Ihinda riri ni ihinda ria kurehera Mwathani indo iria tumureheire
tuhariririe bahasha, na mundu tari na bahasha no oe guoko ni tondu ni ngumuona na no oe gukireherwo bahasha. Na iguru ria aria mari micii still no turoria andu no maheane mbeca ciao through M-Pesa, na nigetha andu matige kuhutia mbeca muno ni undu wa maundu maria tukiri namo. Rekei turugame. Rekei tuhoe. Nitukwenda Mwathani gukwambararia na gugutia rucino rwega ni tondu wa kiheo kia muoyo, ona tugacokia ngatho ni tondu wa gutuhe kanya kangi ga guka thiini wa nyumba yaku, na nigetha tukurutire tukurehere imwe cia irio tuhete ni tondu ciothe no ciaku. Ni tugukena ni tondu aria mena gicunji gia 10 ni tondu ni maiguite kiugo giaku na magatuika gugiathikira. Mwathani tugagikuhoya utuike wa kumaririkana, ona aria twina iheo cia nduire ona icio tukwenda gucineana mbere yaku Mwathani, na nigetha utuike wa gucirathima igithii kuruta wira waku. Ona ithuĩ Mwathani twaheana indo icio Mwathani, ungira tuika wa guturathima, na ni thiini-ini waku na Mũrũgũ Jesu Kristo twahoya na twetikia. Tukurehe thiini wa ciondo-ini ici, na no wega keep distance, na wandu a tithe mekire thiini wa box. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu siosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka yategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Thank you ni tondu wa uheani wanyu. Ngai wa mwaro tuika wa kumurathima na tuika wa kumwika wega, na mugie na wiki njega. Thoma rĩa mbere rĩ kuma Isaia 43. Isaia 43:1-5. No rĩrĩ, rĩu we Jakubu, Jehova ũcio watũmire ũgĩe muoyo egũkwĩra ũũ, onawe Israeli ũrĩa wakũmbire ekuga atĩrĩ, menya wĩtigĩre, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ ngũkũrĩte, ningĩ ngwĩtĩte na ũndũ wa gũkũgweta rĩtwa rĩaku, we nĩwe wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerera maĩ-inĩ ũkĩhĩtũkĩra kuo-rĩ, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe, ona ũkĩgera njũĩ-inĩ-rĩ, itigakũrindania. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera mwaki-inĩ-rĩ, ndũgacinwo nĩguo, ona kana ũrũrũmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Nĩgũkorwo nĩ niĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, na nĩ niĩ mũhonokia waku. Nĩheanĩte bũrũri wa Misiri ũtuĩke kĩndũ gĩa gũgũkũũra, onakuo Kushi na Sera ngakũheana ithenya rĩaku.
kuona atĩ nĩ ũtũire wonagwo ta wĩ bata mũno nĩ niĩ, nĩkĩo wĩkĩrĩirwo ona niĩ ngakwenda. Tondũ ũcio nĩ ngũneana andũ aingĩ nĩ ũndũ waku, onacio ndũrĩrĩ ndĩcineane oro ũguo ithenya rĩa muoyo waku. Menya wĩtigĩre nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Njiarwa ciaku ngacirehe ndĩcirutĩte mwena wa irathĩro, na ngũcokerie ngũrutĩte mwena wa ithũĩro. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa mbere. Tũthiĩ ithoma rĩa kerĩ thĩinĩ wa Psalms 139, 1-7. Jehova, gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie ũgakĩmenya. We nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa, gũikara thĩ ona gũkĩra. Ũkoragwo ũkũraine itarania ciakwa ũrĩ o kũraya. Ũthũngũrũraga kũgenda gwakwa ona gũkoma, ũgakĩmenya ikĩro ciakwa o ciothe. Amu gũtirĩ kiugo kĩngĩkinya rũrĩmĩ-inĩ rwakwa gĩtamenyekete nĩwe kĩrĩ gĩothe, we Jehova. Nĩ kũhingĩrĩria ũhingĩrĩirie na thutha ona mbere, na ũgatũũra o ũnjigĩrĩire guoko. Ũmenyi ũigana ũũ nĩ wa magegania, nĩ kũngĩra ũngĩrĩte ũrĩ o igũrũ igũrũ, ndũngĩkinyĩrĩka nĩ niĩ. 7 nĩyo ya mũico. Ingĩkĩgera naku njũranwo na roho waku, kana ingĩkĩũrĩra naku thenge ũthiũ-inĩ waku. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Nĩ wega nĩ twathomerwo wega. Rĩu tũgũkĩra na igũrũ tũine rwĩmbo namba 154. Kaĩ Jesu wĩ mwega atĩa, ũnyendete ũũ, na nĩgetha tũigue tũkĩheo kiugo kĩa Ngai. Kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe, na nĩendaga mũno tuoherwo mehia, o ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagia o hingo ciothe. Jesũ nĩarĩakũreme ndũgũmũno, we nĩamatũngagia ngoro-inĩ ciao, mũtagĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Inyuĩ twĩkai a Jesũ tene, andũ arathime no andũ wake, na rĩu mũrĩ ona ningĩ mwakwa ndakamũtiga. Tũhoe tũrũngie twakũgoca Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega tondũ agũtwenda mũno, ũgĩtũma tũgĩe kuo, tũgĩciarwo nĩgetha tũtũũre thĩ ĩno. Nĩ wega tondũ nĩ ũtũĩ na ũtũĩ na marĩĩtwa maitũ. Nĩ wega tondũ
tutiganiria na ndugatutirika ni wega ni guturehe nyumba-ini yaku nigetha tuigue kiugo giaku Mwathani. Thengiũ tondũ nĩ ũĩ mũgambo ũrĩa ũbatairie o ũmwe witũ, tũkwĩnyihia mũno na tũgagũthaitha tũrekere mehia maitũ, no tũrekere ũgĩtwendaga na Mwathani ũtwarĩrie nigetha tũigue ũrĩa ũkwenda. Na niĩ nĩ ngũnyiha mũno Mwathani ngĩhoya atĩ ũngĩtĩkĩra gũkenio nĩ niĩ nigetha njĩtĩkĩrĩke ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ũhuhe o ta mũtũrirũ nigetha andũ aku maigue ũrĩa ũngĩenda kũhĩtũkĩra niĩ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kei tũikare thĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩmũira wa ũhoro ũcio wa wega wa Ngai tondũ nĩ ahonokerie na nĩ ahonoketie na nĩ akenetie mũtũrĩre wakwa nĩ ũndũ wa kũhe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkana tũrania nake, na ngagĩkenera kahinda gaka ona rĩu kwĩ mũrimũ ndirĩ na guoya nĩ ũndũ wa kũmenya ndietereirio cira, nĩ ũndũ wa kũhonokio nĩ Jesũ agatuĩka wakwa na niĩ ngatuĩka wake, tũgatuma ndũgũ. Nĩ ndĩrahoya Mwathani ona rĩu kwĩ nduma nene ya mũrimũ atwarane hamwe nani, amũrĩkĩire ona akĩhithaga nigetha thiĩ ngĩhingagia wega wake. Koguo Mwathani nĩ mwega na nĩ ndĩroimbũra ũhonokio na wĩhokeku wake. Andũ arĩa tũtoyaine nao njĩtagwo Samuel Mũirũrĩ wa Mũhĩa. Kanitha ũyũ nĩ wakwa mũno tondũ arĩa twagĩtũranagia nao nĩ moĩ na no wakwa ona rĩu. Kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ kĩrĩa kĩratwarĩria nĩ atĩ Mwathani nĩ atũĩ na rĩtwa na nĩ oĩ mĩgendere itũ yothe, na nĩ twakĩigua tũgĩthomerwo wega mũno, na Mwathani nĩ onire kwagĩrĩire ndutwo gũkũ nĩ kanitha nĩgetha ndwarwo mũrĩmo ũrĩa wa Regis kũrĩa tũkeneire tũgĩtungata twetereire Mwathani. Nĩ ndehirwo nĩ mũtumia wakwa na nĩ ngũmũhe kahinda gaka nigetha arũgame ageithie kanitha nigetha tũkĩigue ũrĩa Mwathani ekwenda kũigua. Ũcio nĩwe mũtumia wakwa na nĩngwenda kũmũcokeria ngatho mbere yanyu nĩ ũndũ nĩ etĩkĩrire kũndehe. Mwathani nĩ atũhete ciana igĩrĩ tũmũreragĩra, Wanjikũ nĩ mũmũĩ mũno ona mũhĩa karĩa kanini, nĩ tũragoca Ngai tondũ no maragĩthiĩ makũrĩte wega. Kiugo kĩa Ngai kũringana na mwerekero ũrĩa tũhetwo nĩ tũrĩ na heading ĩroiga atĩ Mwathani nĩ atũĩ na rĩtwa ritũ, God knows my name. Mwathani anjũĩ ona rĩtwa rĩakwa, nawe Mwathani akũĩ ona rĩtwa rĩaku. Nĩ twathoma wega mũno thĩinĩ wa mathoma maitũ merĩ thĩinĩ wa mbuku ya Isaia 43, rĩrĩa Isaia aragĩria ciana cia Isiraeli akĩmera atĩ Jehova Ngai nĩ amoĩ mũno. Na no nyende tũthome na ihenya mũno in the interest of time. Ũrĩa Isaia oigaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ we Jakubu, Jehova ũcio watũmire ũgĩe muoyo egũkwĩra ũũ, onawe Isiraeli rĩ, ũrĩa wakũmbire ekuga atĩrĩ, menya wĩtigĩre nĩ gũkorwo nĩ niĩ ngũkũũrĩte. Ningĩ ngwĩtĩte na ũndũ wa gũkũgweta rĩtwa rĩaku, we nĩwe wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera maaĩ-inĩ ũkĩhĩtũkĩra kuo, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Ũkĩgera njũĩ-inĩ rĩ, itigakũrindania. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera mwaki-inĩ rĩ, ndũgacinwo nĩguo ona kana ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, na nĩ niĩ mũhonokia waku. Nĩheanĩte bũrũri wa Misri ũtuĩke kĩndũ gĩa gũgũkũũra, nakuo Kushi na Sera ngakũheana ithenya rĩaku, kuona atĩ nĩ ũtũire wonagwo ta wĩ bata mũno nĩ niĩ, nĩkĩo wĩkĩrĩirwo, ona niĩ ngakwenda. Tondũ ũcio nĩ ngũneana andũ aingĩ nĩ ũndũ waku, onacio ndũrĩrĩ ndĩcineane oro ũguo ithenya rĩa muoyo waku. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ Mwathani rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, toguo Isaia aragĩria andũ a Isiraeli akĩmera ũrĩa moĩ
ona ũrĩa amendete mũno, ona ũrĩa endete kũmeka wega mũno, na ũrĩa arĩmagitagĩra, na ũrĩa arĩmamenyagĩrĩra maũndũ-inĩ mao mothe, atĩ hĩndĩ mangĩgera maĩ-inĩ matikarindanio nĩ mũihũro wa maĩ macio. Mangĩthiĩ njũĩ-inĩ itikamathereria, atĩ ona mangĩgera mwaki-inĩ matikahĩa kana marĩrĩmbũrwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio, tondũ Mwathani nĩ amoĩ na agagĩthiĩ na mbere na kũmera atĩ nĩmendekete mũno nĩwe na magatĩĩka mũno nĩwe. Noguo Mwathani egũtwĩra rũciinĩ rũrũ wa ũmũthĩ, ona nginya thĩinĩ wa Thaburi ya 139, tondũ nĩ twathomerwo wega mũno, twerwo ũrĩa mwandĩki wa Thaburi oigaga atĩ Jehova nĩ gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie ũgakĩmenya, we ũkoragwo ũkũranĩte itaranio ciakwa ũrĩ o kũraya. Ũguo nginya matarania marĩa ũgũtarania, maũndũ marĩa me meciria-inĩ maku, matanya marĩa me meciria-inĩ maku, mwandĩki wa Thaburi akoiga atĩ Mwathani nĩ akoragwo amoĩ. Na agathiĩ na mbere akoiga atĩ ũthũngũrũraga kũgenda gwakwa ona gũkoma, ũgakĩmenya ikĩro ciakwa ciothe. Ũguo gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũranwo na Ngai. Akoragwo oĩ maũndũ mothe, mĩgendere yaku, ona rĩrĩa ũgũkoma, rĩrĩa ũgũthiĩ, ikĩro ciaku ciothe, amu gũtirĩ kiugo kĩngĩkinya rũrĩmĩ-inĩ rwakwa gĩtamenyekete nĩwe kĩrĩ gĩothe, we Jehova. Nĩ kũhingĩrĩria ũhingĩrĩirie na thutha na mbere, atĩ Mwathani akoragwo akũhĩtĩte thutha na agakũhĩta na mbere, na ũgatũũra ũnjigĩrĩire guoko. Na akĩrĩkĩrĩria mwandĩki wa Thaburi kamũhari gathatũ akoiga atĩrĩrĩ, ũmenyi ũigana ũũ nĩ wa magegania na nĩ kũngĩra ũngĩrĩte, ũrĩ o igũrũ igũrũ, ndũngĩkinyĩrĩka nĩ niĩ. Ũguo nĩguo mwandĩki wa Thaburi oigaga atĩ Mwathani nĩ ũnjũĩ, nĩ ũguũkĩirwo mũno nĩ maũndũ makwa mothe. Thaburi ĩno nĩ ndaya, na korwo wa mĩthoma ĩthiaga ĩrikĩire ũhoro-inĩ ũcio wa kwaria ũhoro ũrĩa Mwathani akũĩ, atĩ Mwathani akũĩ ona ũtanombwo nda ya ũrĩa wagũciarire, atĩ nyũkwa na thoguo ona matanacemania, Mwathani nĩ akuonete. Nĩwe watũmire, Gĩkũyũ nĩ kĩaragia, nĩ mũgũthiĩ mũthome wega, Mwathani nĩwe watũmire ndĩthũnge ihu na nĩ ũtũranagia hamwe nani, atĩ matukũ marĩa mothe matarĩtwo nĩ ũndũ wakwa nĩ moĩkaine nĩwe na mamenyekire nĩwe ona mũthenya ona ũmwe ũtanagĩa. Ũguo akorwo Mwathani agũtarĩire matukũ, ũgũtũra mĩaka 80 kana 9 kana 100, kana ũgũtũra mĩaka 40 kana 50, ũmenyo wa Ngai ũnenehete ũguo, atĩ nĩ aũĩ ona ũtanombĩka nda ya maitũguo. Ũhoro ũcio nĩ mũnene mũno, na nĩguo waneneheire mwandĩki wa Thaburi akiuga atĩrĩrĩ, ũmenyi ũigana ũũ nĩ wa magegania, nĩ kũngĩra ũngĩrĩte, ũrĩ o igũrũ o igũrũ, ndũngĩkinyĩrĩka nĩ niĩ. Mahinda ta maya tũratũra nĩ mahinda mena guoya, nĩ mahinda mena kĩmako kĩnene mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩa wĩkuo. Andũ magathumbũka, andũ makanyamarĩka mũno, andũ amwe nĩ mabutirwo mawĩra, angĩ mĩcara ĩrĩa maheagwo ĩkĩnyihio, tondũ ona arĩa mamandĩkĩte matikĩrĩ na ũhoti ũcio wa kũmarĩha, tondũ kũrĩa marutaga mbia matingĩona cia kũmarĩha mĩcara. Amwe makĩrwo mathiĩ unpaid leave, nĩ tũĩ ũhoro ũcio mũno, ti mũgeni na ithuĩ. Amwe marĩ na mabiacara makĩhinga, na gũkagĩa na guoya na kĩmako kĩnene mũno. Macukuru makĩhingwo. Throughout our lives tutirĩ tuona twĩkĩrĩte
nyamu ici twikagira minuka maundu magegania muno mekikite. Yet in the midst of all this, gitagati kia maundu maya mothe, Mwathani ni oi. Bwana Yesu asifiwe. Ta Mwathani ni oi ati kimera ta giki ni gikagea, kimera ta giki ni gigakinya, na ni wega tumwihoke. Ni wega turugame wega, kumenya ati ni atui muno, kumenya ati ni atwitite na ritwa riake, ritwa ritu, akui uguo witagwo, akui na mabataro maku, na ati ona angikorwo ni ukugera undu kuona tari muihoro wa mai, ndukurindanio ndugetigire tondu mwina Mwathani, na Mwathani ni akui. Bwana Yesu asifiwe. Angikorwo ni ukuhitukira kundu kwi mwaki, ndukuhia tondu Mwathani ni akui. Agwitite na ritwa riaku, na we wi mburi ya ruru rwake, niguo kiugo kia Ngai gitwiraga thiini wa Thaburia 100:3, ithuĩ twi mburi cia ruru rwake, niwe mũrĩithi witũ, niwe ũtũrĩithagia. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ mũrĩithi ũngĩenda kũrĩithia ng'ondu ĩhĩnje kana yunikange kana ĩkorwo ĩna ũtingiaru wa mũthemba fulani. Gĩkeno kĩa mũrĩithi nĩ hĩndĩ ĩrĩa kuona mbũri ciake cithiĩte wega, cigĩciarana wega, cikĩingĩha wega, na ĩyo nĩwe ĩkoragwo ĩ business yake. Jesũ nĩ mũrĩithi witũ na niwe ũtũrĩithagia. Niwe watũmbire, toguo twerwo nĩ mbuku ya Isaia, na niwe ũgũtwĩra atĩ tũtigetigĩre ona twahĩtũkĩra maũndũ-inĩ macio mothe. Thĩinĩ wa mbuku ya Johana gĩcigo gĩa 6, injiri ya Johana, kũrĩ hĩndĩ Mwathani Jesũ ahunjagĩria kĩrĩndĩ kĩnene mũno, na no nyende tũthiĩ hau hanini. In the book of John, Gospel of John, John chapter 6. Yes, John chapter 6 from verse number 1. Biblia ikuga atĩ thutha wa maũndũ macio Jesũ akiuma kũu agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili, na nĩrĩo rĩa Tiberia. Akĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ ma, nĩ ũndũ nĩkĩonaga ciama iria ekaga andũ arĩa arwaru akĩmahonia. Nake Jesũ akĩhaica kĩrĩma-inĩ agĩikara thĩ ho na arutwo ake. Na rĩrĩ, Bathaka yarĩ hakuhĩ gũkinya, nĩyo gĩathĩ kĩrĩa kĩa Ayahudi. Jesũ agĩtira maitho, ona atĩ gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩgũka kũrĩ we, akĩũria Filipu atĩrĩ, tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya makĩrie? Akĩmũũria ũguo atĩ amũgerie, amu we mwene nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Filipu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, mĩgate ya ciringi 200 ndĩngĩmaigana, atĩ nĩguo o mũndũ one kanini. Na mũrutwo wake ũmwe wetagwo Andrea, mũrũ wa nyina na Simon Petro, akĩmwĩra atĩrĩ, haha he kahĩĩ kena mĩgate 5 ya ngano ya cairi na ciũngũyũ 2, ĩndĩ tũirio tũu-rĩ tũkĩrĩ kĩ andũ aya maigana ũũ? Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesũ mĩonere yake ya maũndũ ndĩkoragwo ĩhana ta itũ. Tũrona handũ he kĩrĩndĩ kĩnene mũno, na agaikara thĩ, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra thĩinĩ wa Kamũhari ga 6, oragia arutwo ake ciũria ici, no we nĩoĩ ũrĩa ageka, nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Ũguo agĩta Filipu akĩmũũria, tũkũruta mĩgate kũ nĩgetha tũhe andũ aya? Nake Filipu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona tũngĩcaria mbeca nyingĩ atĩa, citingĩigana kũgũra mĩgate nĩgetha atĩ andũ aya mone ona arĩ kamũgate o kanini.
Uyu ungi wetagwo Andrew nake agiuka akimwira Mwathani, kirindi ni kinene no haha he kahi kena migate iri na thamaki 5, no indo icio ri hakiri ki gwi kirindi giki giothe. No muririkane kamuhari ga 6 ni gatwirire ati Jesu no kumageria aramageria tondu ni uyu uri egwika. Na ni twi rugano ruu tondu wa mathaa tutikururikia uria Mwathani Jesu ekire akirathima migate iyo, andu acio makiria na igitigara ikabu ciari nyingi, tondu mionere ya Mwathani ti tayo mionere itu. Maundu macio urathiira me maritu, Mwathani ni amoi, Mwathani ni akui na ritwa riaku, na ni wega kumutigira mirigo itu tondu ni oi uria egwika. Na nikio muini wa rwimbo wa tene oigire wi munogu na wi muthini ni ugwitwo ro riu ni Jesu, nigetha umurehere mirigo yaku. Niguo kiugo kia Ngai gitwiraga thiini wa mbuku ya Thaburi ya 55 na kamuhari ga 22, ni wega gutigagira Mwathani mirigo itu tondu gutire hindi angireka mundu muthingu athinikane. Bwana Yesu asifiwe. Wakorwo ni ukuigwa ni uguthinikana, ni wega kumiririo ni kiugo kiu gia Thaburi ya 55 kamuhari ga 22 ati ni wega gutigira Mwathani mirigo yaku tondu gutire hindi Mwathani angituma uthinikane. Thiini wa mbuku ya Mathayo gicigo gia 8 kamuhari ka mbere nginya kamuhari ga 5, Mwathani Jesu riria turaga guku thi akihunjia, gugiuka mundu wari na murimu wa mangu na akimukaira akimwira Mwathani, ungienda no uhonie. Nake Mwathani Jesu akimwira ni ngwenda na akimuigirira guoko. Riria ndiracuranagia uhoro wa ciugo icio, uhoro wa mangu wahanaga ta murimu uyu twinaguo wa corona. Ungimenya mundu ena corona wa muikara kuraihu muno, na no guo matuko macio ma Yahudi niguo gwaturaga hindi ya Mwathani Jesu aturaga guku thi. Mundu ari na murimu ucio wa mangu onekage mundu wina thahu na ndangiahutirio kana kuhiririo ni mundu. No tondu Mwathani Jesu ndahana mundu, riria mundu yamukaire ni amuigiriire guoko na akimuhonia. Ona ayo macio matangihotwo ni andu tondu Mwathani ni akui na ritwa riaku, ni wega kumurekereria, ni wega kumuririra, ni wega kumutigira, na ni eguka tondu ni oyu uri egwika. Ithui ni ithui tukoragwo turi ahithe, no Mwathani akoragwo agukiirwo tondu kiugo giake ni gitwiraga ati he is Alpha and Omega, oi kiambiriria kiondu na akamenya kirikiriro, na kiambiriria gitanagia ni akoragwo oi kirikiriro ria gikahuana. Bwana asifiwe. Ugu ni wega kwihoka Mwathani, ni wega gutigira Mwathani ona macio tukuona maturituhiire uguo. Toguo kiugo giake gigutwira kuma Isaia ati riria tungicemania na miaki kana miiyuro tuikare tumwihokete. Hindi imwe Mwathani Jesu riria turaga guku thi, thiini wa mbuku ya Johana ya 17 kamuhari ka Johana 11 kamuhari ga 17 nginya kamuhari ka 44, Mwathani Jesu ari na murata wake wetagwo Lazaro, na hindi ni akinyire Lazaro akirwara na agikua, na Mwathani Jesu ni athire macakaya. Na riria athire macakaya, ari anyina makimuririra muno makimuria atiriri, korwo wariho muru wa maitu ndangiakuire. No riria maturanagia na Mwathani mamurimitaga tu, makona ati uyu no kuhonania angihota kuhonania. No Mwathani Jesu to kuhonania angihonania, ona kuriukia no ariukie, ona kiria gikuite na gikanunga na gikagirwo mwihoko. Bwana asifiwe. No ukorwo hihi ni urona biashara yaku ni yakuire na ikinunga no kimiagira mwihoko, na hihi no ukorwo ukoretwo gitetia Mwathani ukamwira Mwathani, why did this happen to me? Kaundu kau hihi gakuhuanikiire no ukorwo ukoretwo gitetia Mwathani,
no mwathani umuthi ni aratwarĩria agatwĩra atĩ nĩ atũĩ mũno na nĩ ũyũ ũrĩa egwĩka o ta ũguo ekire na kĩrĩndĩ kĩu kĩarĩ kĩnene mũno akĩmahũnia na tũmĩgate twĩrĩ na ciũngũyũ 5 o nawe macio makũritũhĩire mũno ũkona mahana kĩrĩma ũkona mahana mwaki ũkona mahana mũiyũro wa maĩ ona guoya ũcio twĩnaguo mũnene mũno ihinda rĩrĩ rĩa mũrimũ mwathani nĩ ũyũ ũrĩa egwĩka andũ aya marĩ kũu macakaya macio ona Mariamu na Maritha mwarĩ wa nyina monaga gũkua kwa mũrũ wa nyina na makona ũhoro mũthiru na ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro tondũ ona mwathani Jesũ rĩrĩa athiaga na harĩa mbĩrĩra-inĩ mamwĩraga nĩ aranunga no mwathani Jesũ mĩonere yake ti ta mĩonere ya andũ na nĩ ũyũ ũrĩa egwĩka Bwana Yesu asifiwe tondũ nĩ akũĩ na rĩtwa rĩaku ũguo nĩ wega kũmũtigĩra mĩrigo na ndakũũĩ o rĩrĩa warĩ mũnini kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga thĩinĩ wa buku ya Isaia 46 kamuhari ga 3 na 4 atĩ nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũtwe waku ũkoimia mbuĩ egũtũrania hamwe nawe ndagagũtiga na ndagagũtirika tondũ nĩ twerwo nĩ buku ya Ngai nĩ tũtĩĩkĩte mũno na tũkendeka mũno nĩwe twĩ kĩndũ kĩa bata mũno maitho-inĩ make Jesũ na arĩa akũũre mendũgwo mũno na nĩ amateithagia ngoro-inĩ ciao tondũ nĩwe ũkoragwo mũtangĩri wao kĩrĩa gĩothe mendaga nĩ amaheaga na nĩ oĩ kĩrĩa kĩmabatairie Bwana Yesu asifiwe rekei twĩhoke mwathani rekei tũmũtigĩre our God is not limited in any way he is not limited in any way so let us not limit him reke tũtige kuona no kũhonania angĩhonania ona kũriũkia no ariũkie marĩa makuĩte mwathani tũngĩmwĩhoka no atũringĩre kĩama ta kĩrĩa aringĩire mũtumia wa ndigwa akĩmũhe maguta matathiraga rũgano tũĩ wega mũno tũngĩhoka mwathani tuthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maritũ mũno no atũhe kahiga ta karĩa aheire ndungata yake Daudi marimũ macio magũkorete thĩinĩ wa mũtũrĩre mwathani no ahũthĩre kahiga because he is not limited Bwana Yesu asifiwe maũndũ macio matũritũhĩire mũno mwathani no atũhe kamũthĩgi ta karĩa aheire Musa tondũ nĩ ũyũ ũrĩa egwĩka na nĩkĩo Isaia kũringĩrĩria andũ a Isiraeli mũno akamera atĩrĩrĩ ndugetigĩre na ndũkamake ndugetigĩre na ndũkamake tondũ wĩ wakwa nĩ niĩ ngwĩtĩte na rĩtwa rĩaku na nĩ wega gũtigĩra mwathani na ona twatigĩra mwathani mwathani nĩ ahotaga Bwana Yesu asifiwe twatigĩra mwathani mwathani nĩ ahotaga rũgano rwa mwathani ti rũgano rwa mũndũ tuiguaga wega thĩinĩ wa buku ya Johana I think it is John chapter 9 mũndũ warĩ mũtumumu no rĩrĩa ahonirio nĩ Jesũ gũkĩgĩa ng'ano ciarĩ nyingĩ mũno andũ megũkũria ng'ano nyingĩ mũno no mwathani ndarĩ interested na nĩkĩo magathanire na mũndũ ũcio mũno tondũ matiakenaga nĩ ũndũ wa gũcokerio kuona gwake nĩ ũndũ wa kũninĩrwo tumumu wake makamũragia ng'ano nginya magacaragia andũ ao ona magacaragia aciari ake nĩgetha mamorie ciũria ũyũ nĩ ũrĩa wanyu nĩwe waciarĩtwo mũtumumu nake mũtumumu akorio ciũria nyingĩ mũno no nĩ tũĩ ũrĩa macokeirie akĩmera atĩ nindi na ng'ano nyingĩ niĩ ũrĩa ũhonirie ndikwenda kũmenya kana oima mwĩhia kana oima mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ tondũ mamwĩraga tigana na mũndũ ũcio wegoca Ngai nake akĩmera niĩ ndiũĩ kana nĩ mũndũ mwĩhia ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ nyuma mũtumumu na rĩu nĩ ndĩrona agĩthiĩ akĩgocaga Ngai ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia mĩonere ya andũ tiyo mĩonere ya Ngai andũ no makorwo makĩona gũkua na gũthira
na kununga na kubutha no hari mwathani. Twirirwo ni thiini wa buku ya Thaburi, kuri Ngai utheri na nduma no undu umwe, tondu ungiambata kuria iguru muno nikuo aturaga, ungithi kuria thi kuriku muno nikuo akinyithagia makinya make. Uguo ni wega kwihokera Ngai. Thiini wa thi no tuturaga nduma nene muno, ungigia kundu kwi nduma ukahoya mwathani nigetha akuhe utheri wake, tondu utheri wake woka ni uingataga nduma. Ungithie macemanio-ini ma njira urigwo ni njira iriku kugera, ukahoya mwathani agakuheherera na roho wake, agakwira ino niyo njira iria njega nawe migere, tondu niwe njira na niwe uhoro wa ma, niwe utheri na niwe muoyo. Bwana Yesu asifiwe na atuwe na ritwa riake. Uguo rekei tumwihoke, rekei tumwirekererie. Ona ihinda riri kwi murimu tutiuĩ uria gukuhana, no mwathani aikarire giti giake kionene nioĩ uria gukuhana. Uguo tumwihoke na tumwirekererie. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Twakugoca mwathani nĩũndũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku. Nĩ wega nĩ gũtwĩra ũrĩa ũtũĩ, ona ũrĩa ũtũĩ na marĩtwa maitũ, ũĩ mathĩna maitũ na mĩgendere itũ na mĩtangĩko itũ mwathani, tũteithie gũgũtigĩra mĩrigo itũ. Nĩ wega nĩ gũtwenda na gũtũkũra na gũtũtua ku mwathani, tũteithie tũkwende na tũgũtĩe. Ona rĩu tũkwĩhokere mĩtũrĩre itũ, tondũ wĩ Ngai ũhotaga. Twagũtĩa na twagũkumia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Utukufu, haleluya, sifa kwa mwana Kristo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Bwana asifiwe. Nĩ twaririkanio na ũhoro mũnene mũno atĩ Jesu no ahotaga. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ nĩ tũgereire maũndũ manene mũno, nĩ tũgereire maruo maingĩ mũno, nĩ tũgerete maũndũ tũrecũrania mũno, tũkorwo nĩ hinya biũ, no Jesu no ahotaga. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda kũheana ihinda kwĩ mũndũ ũngĩenda kũneana mũtũrĩre wake kwĩ mwathani, either wĩ mũciĩ kana wĩ kanitha-inĩ. Nĩ ngwenda woe guoko gwaku harĩa ũrĩ, na nĩgetha tongorio na mahoya nĩ Elder Esther. Mũndũ wothe wĩna ibataro, mũndũ ũngĩenda kũneana ibataro mbere ya Ngai, ndungata cia Ngai haha na nĩ igũtũteithia kũhoya kana nĩ igũtũhoera. Maũndũ nĩ maritũ, no he Ngai nĩ mahũthũ. Bwana asifiwe. Tũtwaranĩte na Jesu, rũgendo nĩ rwega, rũgendo nĩ rũhũthũ na nĩ rũhotekekaga. Mũndũ wĩna ibataro, mũndũ ũkwenda kũneana ngoro yake kwĩ mwathani, ihinda nĩ rĩega. Oya guoko gwaku na igũrũ, ona ithuĩ nĩ tũkũrũgama na nĩgetha Elder Esther atũhoithie. Bwana asifiwe. Elder Esther. Rekei tũhoe. Jehova Ngai, we mwene hinya wothe, we ũtũũraga tene na tene. Tũgũkena Ngai nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ baba mwega ona watũririkania rĩngĩ atĩ tũtigetigĩre. Jehova Ngai wacũthĩrĩria thĩ ĩno ũrĩa ihũrĩtwo nĩ guoya mũingĩ mwathani. Na rĩu Ngai witũ mwega tũgakena nĩ tondũ nĩ watũririkania atĩ tũtigetigĩre na tũtikamake mwathani tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Woi Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na ningĩ rĩroneneha mwathani. Tũgũgũtĩĩa Ngai na tũkauga nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũkagĩa Ngai witũ mũtũũra muoyo. Woi Ngai witũ mwega nĩwe wekire maũndũ macio mothe mwathani. Na rĩu Ngai witũ mwega ti andũ acio ũrarĩria tene, nĩ ithuĩ ũrarĩria tondũ nĩ ithuĩ twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Woi Ngai witũ rĩ kiugo gĩaku kĩrogĩa na handũ thĩinĩ witũ mwathani. Jehova Ngai ona tũhote gũgũthikĩrĩria na gũgwathĩkĩra na gũikara ta kiugo gĩaku Jesu. Tũgũkena mwathani tondũ ithuĩ mwathani ũtũrutire mĩciĩ na ũndũ wa hinya waku. Ngai witũ mwega tũkamenyana no kũrĩa angĩ marathikĩrĩria me mĩciĩ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha ithuothe twagũthaitha.
Jesu mũtũramu arĩa me mĩciĩ mena mĩbataro Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai witũ o ũguo watwarĩria Ngai witũ meke maũndũ macio ma ũtugi, maninĩre ũru ũrĩa wothe Ngai witũ ũkĩte thĩinĩ wa mĩciĩ Jehova. Ngai witũ mwega na ithuĩ twĩ gĩikaro gĩkĩ twĩna mabataro matiganĩte Ngai. Woi Mwathani cũthĩrĩria wonana nĩ kũrĩ andũ moya moko ma na igũrũ Ngai. Jesu mũtũramu amakiuga ũteithio wao no umanire na kũrĩ we Ngai. Tũiguĩre tha twagũthaitha, ĩtĩkĩra gũtũhingĩria na ũndũ wa hinya waku. Jesu mũtũramu amatwĩra atĩ ona to kũhonia Ngai witũ ona kũriũkia nĩ ũriũkagia Ngai. Ĩtĩkĩra arĩa arwaru ũtũhonerie maũndũ marĩa marwaru Ngai. Ĩtĩkĩra marĩa makuĩtio mariũkie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Naguo ũgooci wothe nĩ waku Mwathani, nĩwe twerekereria Ngai. Na rĩu Mwathani tũkahoya na arĩa me gatagatĩ-inĩ gaitũ matarĩ makumbũra ta Mwathi na mũhonokia wao. Jesu mũtũramu wa kiugo gitũ, kiugo gĩaku gĩ thĩinĩ witũ. Ĩtĩkĩra kũruta wĩra waku Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani arĩa matakũmenyete makumbũre ta Mwathi na mũhonokia wa ngoro ciao. Naguo ũgooci Ngai witũ wothe ũgũcokerere. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia Mwathani, na tũkwenda gũtũũra tũrĩithĩtio nĩwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Macharia wa Mwangi, ngũmwendithĩria kiumia kĩega kĩna irathimo cia Ngai. Mũthiĩ mwĩhokete Ngai, mũthiĩ mwendete Ngai, tũkĩmenyaga no oĩ ũrĩa tũragerera. Bwana asifiwe. Tũkũrũgama na igũrũ tuoe kĩrathimo. Ngai tũrũgame na igũrũ tuoe kĩrathimo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Tũgũcokia ibuku na tũgũtongorio nĩ Karo na rwĩmbo rũrĩa ugaga tunaomba uwepo wako uende nasi, na nĩgetha tũkĩcokia ibuku. Mũgĩe na kiumia kĩega. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana